Nĩ ngatho studio, na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro. Gũkũ ngĩrĩ nĩ thitĩnji-inĩ nene ya ngari taũni-inĩ ya Moro, na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Uge Waku tũkĩarĩrĩria ngũĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria mĩcemanio-inĩ mĩingĩ ya ũteti. Na itegũte mahinda, ngwenda kwaranĩria na aikari. Kuhĩrĩria tu ũkorwo ũgĩtwĩra, nĩ tuonete mĩcemanio mĩingĩ ĩgĩkorwo ĩgĩthũkangio kana ĩgĩthũkio na gũkaumĩra ngũĩ. Nĩ mũrona thirikari ta ĩreka ũndũ kũhũrana na maũndũ maya? Niĩ njĩtagwo Isaac wa kuma itũra rĩa Moro. Ithuĩ ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ NCIC ĩ toro mwena witũ, tondũ wĩra wayo ithuĩ tũĩ nĩ kũiga thayũ, kũgitĩra ũrũmwe wa andũ na maũndũ macio mangĩ, na gũkorwo kwĩna thayũ kwĩ andũ othe. No rĩu tũkoretwo tũkĩona mĩcemanio ya andũ amwe, hasa mũno arĩa marahũra thirikari, nĩo makoretwo magĩteng'erio mũno na gũtirĩ ikinya rĩkoragwo rĩkĩoywo, na ũndũ ũcio ithuĩ tũkarakara mũno. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga, ona andũ acio marahũthĩrwo, tũkorwo tũkĩmenya ithuĩ twĩ raia, tũreke mũndũ oka akendia cera ciake na thayũ, tũtige bunjo nyingĩ, tũkamathikĩrĩria, nayo NCIC yũkĩre kuma toro, marute wĩra ũrĩa wĩ wao. Kuhĩrĩria tu twaranĩrie nawe. Nĩ ũrona hihi thirikari ta ĩraruta wĩra gũtigĩrĩra ngũĩ ici nĩ cianinwo na nĩ ciathira? Niĩ kwa mawoni makwa ndĩrona atĩrĩrĩ, thirikari ndĩraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, tondũ ũhoro wa gũtuĩka atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ amwe moka mario na mangĩrumana na metane ũrĩa wothe magwĩtana rĩ, matirorio. Hoke ũngĩrĩngĩ ona kwendaga gũkocoa thirikari nĩgetha ĩige maũndũ na njĩra ya mũbango rĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ ateng'erio, nĩ ekwendaga kuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ haha mũtiratũtwara wega, haha mũtiratũtwara wega, koguo no tũhoe atĩrĩrĩ, mũtige gwĩka maũndũ maya. Rĩu mũndũ ũcio aria agatuĩka atĩ nĩ araria ũndũ wa gũcogera ngũĩ, na rĩu ngona atĩ thirikari ndĩratũtwara wega, tũhana aikari a bũrũri ũyũ na aikari a Moro. Na nĩ tũrĩ na rũhonge rũrĩa rũkĩroraga maũndũ macio rwĩtagwo NCIC. Nĩ mũrona ta rũraruta wĩra waruo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ gũcamwo nĩ arĩa makĩaria mĩario ya gũcogera ngũĩ na arĩa maragĩtheremia rũmena? Niĩ ndĩrona ta matararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Wa mbere maigĩtwo hau ta ngui irakũga, no itingĩhota kũrĩa andũ, tondũ korwo nĩ mararuta wĩra wega na njĩra ya independent rĩ, andũ aya magĩrĩire okorwo nĩ mũndũ aria ũru rĩ, nĩ anyitwo atwarwo borithi, no ti gũikara atĩrĩ kũrĩ amwe mekwarĩrio, arĩa angĩ matikwarĩrio. Koguo no hoe atĩrĩrĩ, arĩa marutaga wĩra ũcio, rũhonge rũu rĩ, rũkĩre na rũtige gũtuĩka atĩ he mũndũ rũrabuata atĩ order from above, no rũbuate order ya kĩrĩa gĩothe merĩtwo. Ũguo nĩguo woni wakwa. Nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro, na nĩ magĩkĩheana uge wao, na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ gũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio. Thiĩi na mbere na tabarĩra ya Uge Waku. Kuma thitĩnji-inĩ ya ngari ya Moro, kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna.